Kurokire kimako itũra-inĩ rĩa Kĩgio Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a thutha wa kĩongo kĩa mũndũ gĩtarĩ nyama kũroka kuoneka nja ya mũciĩ ũmwe wa mũhunjia mwena ũcio gĩkĩrĩkana kũrehwo hau nĩ ngui. Nĩ njũkĩrire kĩroko kĩa ũmũthĩ na ngũkĩrĩte tene tondũ ndutaĩra gũkoroga. Rĩu ndabangana na anake akwa rĩrĩa tũiguire kĩndũ kĩranunga gũkũ nja. Tũkĩrora ũguo tuona kĩndũ kĩhana kahiga. Tũgĩthiĩ kũrora tuona nĩ kongo ka mũndũ na rĩrĩa ona anake mekwendaga atĩ gateo atĩ matiramenya nĩ gatũ ndamera aca reke njĩtane. Ndahũrĩra mũthuri wa itũra ũrĩa njĩtire kĩroko kĩu noka na rĩu agĩũka nake akagua ona ũguo akahũra mbica na yetire headman na agĩta andũ arĩa angĩ makĩerekanĩrĩire na ũhoro ũcio na nĩ marekiaririe mũno tondũ nĩ ta headman nĩ oka na thigari ciake na nĩ makarora na rĩu makiuga ũhoro ũcio nĩ wakinya moko-inĩ ma DCI rĩu nĩ atĩ twetereire nĩgetha magĩkoe magĩgĩthiĩ nako tondũ nĩ nguonaga hena thĩna kongo kau gagĩikara hau atĩ gatuĩke nĩ maga kũmenya riboti yako ningĩ ũikarĩte ningĩ ũreherwo guoko ningĩ ũikarĩte ũreherwo kũgũrũ so ongene mũno mangĩũka marute wĩra wa kĩga gĩkĩ kĩa wa skarũ ĩno nĩgetha ona magĩke ũthuthuria itũra tondũ ngui ironeka itirutĩte haraihu tondũ ona kuma iyo ikoretwo ihũnu mũno iroka ikarehere twana tũkarĩa nja gũkanunga ũru mũno na taguo ũngĩkunũra ndeo nĩ ũkũigua ũrĩa haranunga ũru so ti mũndũ ũroneka mũikaru harĩa angĩkorwo arĩrĩirwo kana harĩa angĩkorwo arĩ na no ndĩkĩhoe makĩgeria gũgĩũka gũkĩka upelelezi na hagĩkorwo toguo mũthuri wa itũra iga hagĩkorwo he mũndũ ũtete mũndũ wao nĩ wega mũno kwĩyaria na nĩgetha at least hagĩcugurikĩrwo ũrĩa hakĩhana. Thutha wa mũtungatĩri ũyũ gũkora mũtu ũyũ maabitha a ũthuthuria kuma Gatanga nĩ mambĩrĩirie mĩhang'o ya gwethana na matigari macio mangĩ ma mwĩrĩ wa kĩongo kĩu. Na rĩrĩa ndakinya gĩikaro kĩu nĩ ndakora nĩma kĩongo gĩkĩ nĩ kĩa mũndũ na nĩho ndaikinya rĩa gwĩta kana kũmenyithia thirikari. Ndahũrĩra mũnini wa cibũ ũrĩa ũrĩ kuo Rafael na nĩ arĩkia gũkinya gĩikaro gĩkĩ hamwe na Sergeant Emma ũrĩa ũrũgamĩrĩire thĩinĩ wa post ĩno twĩnayo ha Kĩgio na nĩ moka na makĩoya makinya marĩa magĩrĩire na nĩ twetereire gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa kĩongo gĩkĩ thĩinĩ wa mũciĩ gĩkĩeherio na nĩguo gĩtwarwo kũrĩa kwagĩrĩire. No nĩ ndĩrehoya angĩkorwo he mũndũ ũtete mũndũ wao nĩ wega agerie gũkinyia riboti ĩyo na ihenya. Nĩ wega mũno mũndũ gũkinyagia riboti rĩrĩa kwahanĩka maũndũ ta macio nĩguo hĩndĩ ĩrĩa tuona maũndũ ta maya maimĩra tũgakorwo tũkĩmenya he mũndũ ũrĩte nĩ mũribotere ona hĩndĩ ĩrĩa twĩ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ tũngĩkorwo ũndũ toyũ wothe tũkoya makinya marĩa magĩrĩire na ihenya nĩguo tũhota gũteithania na thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo. Mũciĩ kwa mũhunjia Tikĩrĩ Gĩthũ wa kanitha wa AIPCA gũkũ Kĩgio Gatanga nĩkuo kũrokire gĩcanjama thutha wake gũkora mũtwe wa mũndũ ũtarĩ nyama nja ya gwake gũgĩkũĩrwo ũrehetwo haha nĩ ngui thutha wa gũthorwo nyama. Ngũkĩrĩte tene tondũ ndutaĩra gũkoroga. Rĩu ndabangana na anake akwa rĩrĩa tũiguire kĩndũ kĩranunga gũkũ nja. Tũkĩrora ũguo tuona kĩndũ kĩhana kahiga. Tũgĩthiĩ kũrora tuona nĩ kongo ka mũndũ na rĩrĩa ona anake mekwendaga atĩ gateo atĩ matiramenya nĩ gatũ ndamera aca reke njĩtane. Ndahũrĩra mũthuri wa itũra ũrĩa njĩtire kĩroko kĩu noka na rĩu agĩũka nake akagua ona ũguo akahũra mbica na yetire headman na agĩta andũ arĩa angĩ makĩerekanĩrĩire na ũhoro ũcio na nĩ marekiaririe mũno tondũ nĩ ta headman nĩ oka na thigari ciake na nĩ makarora na rĩu makiuga ũhoro ũcio nĩ wakinya moko-inĩ ma DCI rĩu nĩ atĩ twetereire nĩgetha magĩkoe magĩgĩthiĩ nako tondũ nĩ nguonaga hena thĩna kongo kau gagĩikara hau atĩ gatuĩke nĩ maga kũmenya riboti yako ningĩ ũikarĩte ningĩ ũreherwo guoko ningĩ ũikarĩte ũreherwo kũgũrũ so ongene mũno mangĩũka marute wĩra wa kĩga gĩkĩ kĩa wa skarũ ĩno nĩgetha ona magĩke ũthuthuria itũra tondũ ngui ironeka itirutĩte haraihu tondũ ona kuma iyo ikoretwo ihũnu mũno iroka ikarehere twana tũkarĩa nja gũkanunga ũru mũno. Akiuha kwĩra athuri a nyũmba 10 na wathani wa matũra gũkũ. Na rĩu ndoka ndakora mũtwe wa mũndũ
no ndarora uguo ndona ni mundu ti nyamu ini na riu ni twarora twona ni ita tombo uguo ti mundu muikaru na riu thirikari ni ndamikora ni arora na neona ucio ni mundu na riu ni maiga ni meguka gwika uthuthuria na mathie na mbere na kurora kana ni mundu wi handu nigetha etho uhoro ucio tuike wa kurugama wega turetigira tondu ithuĩ turi andu a biashara na tuinukaga utuku na riu no ecemanie na mundu umake muno tondu mundu ucio no agutunye nginya mutwe uikare utakiri na nona mundu ucio angicoka ekuoya gigute kundu kuraihu ni ugethwo kundu tegukionekana kana ukirio ni ngui oguo irakirehe mutwe riu turaigua twina ukimako kingi turenda nginya ithuĩ mundu ucio akioneke hari ari nigetha tutuike a gukorwo twina security witurorere haria twakiogora na githaragia atiri handu nenda twazo oya makite mwarĩtie wega mũno Hello. Na he mundu urite guku na rucini rwa muthi ni turokire gukorwo ni mshangao tondu guku gwa pastor ni pastor witu wa independent to muguthi twerwo gwake ni kuonekana mwiri undu ucio wamakia andu aitura muno no ni mutwe ti mwiri wi wothe mwiri riu niguo uraga no ni tukire na ni mani twakora hena mutwe na ni uranunga ona thaici riu ndirarora uguo ni ndirona hena ngi na turecireria ni ngui ingikorwo irehete tondu tutikoretwo twina kesi teo so no turie ona thirikari korwo no tuhote gwetherwo ngina mwiri ucio ungi tutigakorwo na thina ta ucio na riria ndakinya gikaro kiu ni ndakora nima kiongo giki ni kia mundu na niho ndaikinya ria gwita kana kumenyithia thirikari ndahurira munini wa cifo uria urikuo Rafael na ni arikia gukinya gikaro giki hamwe na Sergeant Emma uria rugameire thini wa post ino twinayo hakigio na ni moka na makia makinya maria magirire na ni twetereire guthi na mbere thini wa kiongo giki thini wa mucio gikieherio na niguo gitwaro kuria kwagirire no ni ndirehoya ngikorwo he mundu utete mundu wao ni wega agerie gukinyia riboti na ihenya ni wega muno mundu gukinyagia riboti ria kwahanika maundu ta macio niguo hindi ria tuona maundu ta maimira tugakorwo tukimenya he mundu urite ni muribotere ona hindi ria twi thini wa miciri tungikorwo ndu to wothe tukwa makinya maria magire na ihenya niguo tuhota guteithania na thirikari iria iri kuo